ndu ucio ni mundu yanangite utangikora ati ni mundu wanyitirwo kia hinya muiretu afati gukwega thirange akihika kana no igwa wa twacoka kwi Ngai mitaratara ni no koguo no ngikira neti na ni urehurithitie na guku thutha ri niki kiweka atire ni ku waste no uhinga watu onithia ati wi muthingu na kitondu neti ya gwitirugamagiriro thingu kia kwaga guthie na kuu na kanua utu cio ni thahu oguo the moment weka oguo no atha hina ni giko kiuru muno gitwara kanua no mungikomania we na thakame kana ukiona ni mugiro na mugiro ndungithamba mugiro weka gwate ke watho-ini ndubati kuhuthira ndawa na mundu ni Ngai ni aheanite mitaratara yani ni uhotithitio no uhote gutara thiku no angithie oe kairetu thingi watho-ini ataragirwo ni ahikania ringi kairetu thingi gatetha hitie Yes, vipi watu wangu muliokuwa wega nije tago Saimo K na muthenya wo muthi ni ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ngwiraga ihokekete na wendia wa migunda na ya ngwiraga kugura migunda na utikubahatisha tondu okorwo ni title nimamekaga sure ati no waheo title ihinda-ini riria riagirire na ngwiraga kambuni ino ya Tayari Lands and Housing tiete ni hindi twambaniriria nao ngwiraga ona ungienda evidence njega thie video ni ciakwa cia miaka ya tene miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru ni ukuona twarutithanagia wira ona kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndire ndaigua andu magiteta kana magicomplain about this company tondu ni maheanaga title andu ni mahetwo title na makenderio broti kundu kwega muthenya wo muthi ndina broti ci handu hega muno na nginya warora uguo ni njui ni urona nginya ngite rami ino ni rami producer ni ukumonia hanini rami ino hi ni lami na ino niyo twitaga Garissa ino niyo twitaga Thika Garissa highway. These are super highway. Ino ni highway murona haha na gitumi kiria giatuma ngoro ndi haha rami-ini tondu broti iria turamwenderia ici haha haha rami-ini na ni njui ni murona ni town haha. These are town center broti ci handu hega muno haha niho twitaga kithioko i haha kuma kithioko nginya haha ni maguru ugacoka ugakora broti icio ci rami-ini haha ingikinyukia mitaco iri ingikorwo ndi mugunda-ini na rami-ini weno handu haha ni hakitwo muno maya ni matuka marakwo haha so these are ici ni broti iria twitaga commercial aikorwo we hau no wende gwaka gafroti ga gukomborithia no wende gwaka gafroti ungikomborithia tutuka aikorwo no wende kwambiriria kaundu gaku ga commercial gwo yani this is the best place for you. Broti ci haha cia 50 by 100 thitima ci haha farafara-ini mai me haha kila kitu iko hapa. Broti ci turenderio goro shilingi 250 250,000 Kenya shillings ugakorwo we na broti commercial handu ngiaka na yambie gukuingiriria mbeca na to uguo wiki ungienda kurihana kindu twitaga installment plan ukuigirira shilingi 50 balance urihe na mieri 6 balance urihe na mieri igana mieri 6 ni undu wa uhoro makiria ndenda ukuhe namba ya thimu hura namba eno 0715 99 0715 99 09 0715 99 ndramenya ni muraigwa ngari ikihituka nikio ringi uraigwa kogya na inegene tondu ndakwira ndiramini na broti ici ciramini wa office ni kuria Thika building twetaga MCO Plaza building third floor room 302 wacera kuu ni ugocotwa maundu mothe wewe diaspora ndukaigwe wina guoya hura na mbeo kana hure na mbeno ingi 0724 333313 iyo ni namba yakwa hura twaranirie na ni tugukuhe mitaratara yothe tutigire no wagia na broti na no watumirwo title. Karibuni sana hapa kwa Tayari. Asante. Karibuni sana ni ndamunyita ogeni o ringi na muthenya wo muthi ndina mutumia wa Jerera guku thiini wa studio citu na ni njui ti mugeni muno maitho-ini ma andu aingi kana maitho-ini ma andu amwe to ni ndimuonaga ringi guku online uguo agitara na akiaria na ni andu aingi muno makoretwo makirequest ngoro ngirehe mutumia ungikorwo ugitariria uhoro wigie watho na uria muiritu kana mutumia agirwo ni guikara tondu nitukoretwo tukiaria na muthuri ugwitwo Rusho Mwangi
tugakiariria thuri tukariria rume tukaria riu na atumia makauga turehere umwe tuone kari arume makorogo me watho-ini riu na nie ngakiuga atiriri no nginya numirire uria mafansi marauga so muthenya wa muthi twina Mrs. Shelmith Mwash na actually andu aria maturumagira muno riria twi live Shelmith no ukoragwo giturorera mitambo mwena wigi sound akatwira hau sound ni yora uguo maundu ta macio niwe uyu haha thiini wa mitambo ino na ni agutugeithia na kuma hau tucoke tuthie na mbere so mko karibu sana Shelmith Mwash nĩ ngatho mũno thayũ eroreri na thikĩrĩria Asaimo K ni ndĩ thayũ karibuni sana okay no nginya ũgeithanie thayũ kuringana na ngeithi cia watho okay ngwiciria hau nĩ mwakinyita otherwise uri uko Shelmith ni ndĩ kuo tarĩ na ũru ndĩ na thayũ andu nĩ moĩ nĩwe ũkoragwo ũgĩtũ update ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kana matikũ wega ngwiciria hena arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ rĩu nĩ niĩ okay karibu sana na nĩ njũĩ nĩ tũgũthio wega na niĩ ngwiciria ciũria iria ngũhota gũkũria nĩ ngũkũria na tũngĩremwo nĩ kwaria maũndũ mothe rĩ no tũgwĩka show ingĩ nĩguo na iria ngũhota gũcokia nĩ ngũcokia o nginya ũcokie ciothe rĩu rĩ wĩtagwo Shelmith Mwash Shelmith Wanjiru Mwangi Shelmith Wanjiru Mwangi okay Mwangi nĩ babanyu kana ya ngũria muthuri wetagwo nĩ muthuri muthuri baba nĩ Mbũgua Mbũgua muthuri weho murata wakwa andu magira M-Pesa ngona rĩu marĩtwa Mwangi rĩu nĩkĩo ngũgeragia gũ confirm okay thank you muno na waciarirwo ũguo kana uciarwo ũguo azin nduguo hana kana nĩ maũndũ maya nĩ gũkawoka wacemania namo niĩ njiarĩirwo Njabĩ-inĩ mami wa Ithira na baba Mbũgua na marĩ ya 7th day koguo gwĩkĩra nĩ ũguo no gaka nyongereire ũguo rĩu we waciarirwo ũgĩkĩra ũguo ngũrĩte na mwĩhumbĩre ũcio nĩ ndanyita ũgĩciarwo Njabĩ-inĩ ũkĩrererwo kũu na ũgĩkũrĩrwo kũu sawa na ndikwenda tuthie mwena ucio muno wa rugano nĩ tũrĩũka kwaria rĩngĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu waciarirwo kũu 7th day rĩ nĩ warũmagĩrĩra maũndũ maya ma watho kana maya woka kwambia kũmarũmĩrĩra rĩu harĩa wemenyera kana kanitha wa 7th day nĩ ũkoragwo na watho kana nĩ tobuataga watho no rĩu he mamwe ndokire kũmenya rĩta na riu nĩ ngwenda tuthie riu ũguo tuthie ũndarĩirie ũrĩa riu wekorire atĩ riu harĩa riu wemenyeire biũ no kĩona nĩ ngwambia kũrũmĩrĩra maũndũ maya na nĩ maũndũ ta marĩkũ na kĩrĩa gĩatũmire wende kũrũmĩrĩra maũndũ ta macio na wanjĩra ĩno ya igũrũ riu hau nĩwe wĩyongereire nĩ ngwenda ũnjĩre the reason why behind kuoha ũguo nĩkĩ ndauga ndereirwo thabatũ yani 7th day nĩ tũhurũkaga thabatũ na thabatũ ĩ watho-inĩ nĩ gũthiagwo ciathĩ yani mĩtaratara mĩingĩ ya watho nĩ marũmagĩrĩra rĩu koguo niĩ ngĩũka kũingĩra watho-inĩ kana rĩu gũkũ ndĩ thaa ici nĩ tũndũ tũnini mũno ndongereire kana ndamenyire rĩu ngĩhingũka maitho makĩria ngĩona haha matiĩkaga ũũ na nĩ handĩkĩtwo hekagwo ũũ koguo niĩ ndiarĩ na ũritũ kũingĩra watho-inĩ na ndĩ mũirĩtu mũgima kwĩhumbĩra gaka nĩ harĩa rĩu nyonaga thikũ ici nguo iria iratumwo onokorwo nĩ ndaihu rĩ na gũkũ igũrũ he ũndũ ĩrakorwo ĩcĩpĩtwo ĩgakorwo nĩ ũratigwo njaga rĩu gaka nĩ kega ũguo njigĩrĩire rĩ ona rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩoneka gũkũ ũguo no mũndũ no wĩkĩre gatambaya kangĩ okorwo nguo yaku ndĩronania na gũkũ igũrũ you can stay like that kwĩhumbĩra mũtwe bora gĩtambaya mũndũ wa nja nĩ abatiĩ kũhumbĩra mũtwe haya nĩ tũgũkinya hau ũndarĩrie nĩ ũndũ wa kĩ nĩguo nacio rĩu nguo ũguo wĩkĩrĩte rangi na kĩ ndĩrona wĩkĩrĩte yellow na maroon is there any reason behind that ĩno nĩ red hau hatirĩ na reason yo yothe nĩ karo iria nga choose bora ndĩkogothithanio uthigĩrĩ itahanaine uthi rangi watho-inĩ itinditamainaga uthi nĩguo thĩna na rĩu uthi nĩ mandĩko kana no andũ mokire na maũndũ macio nĩ mandĩko-inĩ ũbatiĩ kuogothithania ndigigĩrĩ
warĩ watho nĩ ũgũtũhe ibuku rĩu nĩ tũgũthoma o tũgĩthiaga na mbere nĩguo ũguo rĩu wanjĩra we tandarĩria mũirĩtu wĩ watho-inĩ twambĩrĩrie he mũirĩtu rĩu mũirĩtu wĩ watho-inĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa mũirĩtu wĩ watho-inĩ ũrĩa ũgũthiĩ ũkũrĩte na kĩ nĩ hakinyaga handũ rĩu mũndũ ũkamachua kana ũgakorwo rĩu wĩ mũirĩtu mũgima ũgakorwo rĩu nĩ wauma wana-inĩ nĩ waingĩra ũirĩtu-inĩ nĩ wambia kuona periods na kĩ gĩothe rĩu nĩ ũbatiĩ kwamba ũndũ wa mbere ũhakikishe ũtheru ũgakorwo na ũtheru arabu rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna periods ndũbatiĩ gũthiĩ kĩgongona ndũbatiĩ yani kũruta igongona o rĩothe kanitha mũciĩ no ũikare na ũrute tũmawĩra twaku no kanitha ndũbatiĩ gũthiĩ wĩna kahinda kũruta igongona mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta igongona yani ndĩuga rĩrĩ igongona tarĩ yani kanitha yes nĩ ũkũinithia no igongona maũndũ ta macio ũguo rĩu ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ndũbatiĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ na mĩkĩrĩre mũirĩtu ũbatiĩ gwĩkĩra decent yani ũndũ hatirĩ mũndũrũme ũgũkuona yani feelings ciũkĩre nona handũ hothe ũramenya mũndũrũme angĩkuona no akwĩrirĩrie kana no ũtũme rĩu athiĩ to the next level ndũbatiĩ kuonwo nĩ mũndũrũme okorwo ndũhikĩte na rĩu mũndũrũme akamenya na indo ici nĩ njega to nginya atĩ akorwo arona kũu njaga nĩgetha one kĩndũ kĩu nĩ kĩega rĩu atĩ mũndũrũme akũmenya atĩ indo ici nĩ njega we nawe nĩ rĩu mũndũrũme thogora nĩ maitho na kũhutia kana hau hathiaga atĩ ĩyo nĩ thimo ya gũthũkia maũndũ tondũ wa rĩrĩ tondũ Simon ndigwĩciria no ũthiĩ thoko ũkore irigũ rĩũnũre atĩ ũkenio nĩrĩo kana no ũthiĩ woe rĩrĩa rĩũnũre ndũngĩrĩenda nĩkĩ tondũ rĩu rĩ angĩkorwo no nginya muone njaga nĩgetha mũndũ akenio nĩ mũndũ rĩ ũbatiĩ ũkore irigũ rĩrĩa rĩũnũre rĩgũkenie tondũ no ũkore rĩu basi rĩ na makoro wĩcirie thĩ nĩtirĩru nĩguo rĩu no rĩrĩ angĩkorwo itunda ndũngĩtĩkĩra gũkora rĩrĩa rĩũnũre woe rĩo rĩ nĩkĩ ũrenda wambe wone njaga nĩgetha ũkenio nĩ kĩndũ kĩu ona ti njaga nĩ wĩrĩ ingĩ yani ũguo tũmagũrũ ũguo gakuo ũguo kanyite hanini na yani rĩu rĩ thĩna ũkagĩra rĩrĩ rĩu we nĩ wona njaga ĩyo wakenio nĩ niĩ hena ũngĩ bado ũkuona akenio nĩ niĩ hena ũngĩ yani mũhane tarĩ inyuothe rĩ nĩ mwanyitithanio nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kuona njaga ĩyo no ũbatiĩ rĩrĩ rĩu ũguo wĩkĩrĩte decent rĩ tondũ ti andũ othe megũkenio nĩ ũrĩa wĩkĩrĩte no ũcio wakenio nĩ we wĩkĩrĩte ũguo rĩ ũcio yes yani ũgekĩra mĩhaka ti kila mũndũ na rĩu rĩ tarĩu tuge mũirĩtu nĩ akinya ihinda rĩa kwenda kũhika rĩ mĩtaratara ĩyo ĩthiaga atĩa mĩtaratara ya kĩhiko akĩenda kũhika wa mbere agĩrĩirwo no nginya akorwo e gathirange yes yakorwo atarĩ gathirange rĩu hau rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩyanangĩte ũtangĩkorwo atĩ nĩ mũndũ wanyitirwo kĩa hinya mũirĩtu abatiĩ gũkorwo e gathirange akĩhika gakuma ku 25 gũtirĩ mwana ũciaragwo ũtarĩ gathirange gũtirĩ mũirĩtu ũciaragwo ũtarĩ thingi ndũngĩkora karũkenge atĩ ti thingi ndũngĩkora kaĩ kompia karũkenge ni akĩrĩko gaciarwo goka gakũrĩte ũguo rĩu rĩ ũguo agĩrĩirwo gũkũra ũguo yes no rĩu tarĩu for example rĩ ĩbangĩiguana na mwanake mũirĩtu ere mwanake atĩrĩ hĩ niĩ nĩ ndathiĩte ũguo nĩ ndahutagĩtio kidogo mwanake akorwo ndarĩ na thĩna no rĩu hau hakũhutagio ũrahutagio nĩkĩ rĩu hau nĩho tũbatiĩ kwĩka kĩrĩa kũgitĩra ndakahutagio tondũ ndũbatiĩ gũkorwo ũhutangĩtio you know shit happen nĩ cirathiĩ kahappen ũguo no rĩu handũ ha gũcaria atĩ hahappen tũgwĩka atĩa rĩ tũbatiĩ gũcoka na hatikahappen ũguo mũirĩtu agĩrĩirwo gũkorwo ethingi rĩu ihinda nĩ rĩagĩkinya rĩake nĩorio nĩ mũndũrũme kana gũthiaga atĩa hihi rĩu waigua nĩ wakinya kũhika rĩ kana ũngĩkorwo ndũrĩ rĩndĩ kũhika rĩ mũndũ oke akũrie rĩ ndũkamwĩre atĩ give me time mwĩre no tondũ we nĩ ũramenya ndũrĩ rĩndĩ mwĩre sa ndirĩ rĩndĩ ĩyo ti heart break ĩyo nĩ ma kũ heart break nĩ ũmwĩre give me time ũcoke ũmwĩre no
Okay. Eyo nĩ ũkũmũraga no haha ũkakũria okorwo ndũrĩ rĩndĩ ũmwĩre sa nĩ ũguo na angĩkorwo nĩ ũraigua rĩu we thĩinĩ waku nĩ ũrenda kũhika rĩ tondũ no nginya he mĩtaratara ũrĩa ũrenda he mũndũrũme ũrĩa ũrenda na ngoro yaku ukauga ingĩenda hana nona ũrĩa ũka gũkũria ũmũthime wone mĩtaratara ĩyo ndarĩ nayo rĩ mwĩre sa mwĩre o hau tia kuga atĩ reke nyambe ndĩange mbeca ciake tondũ thaa ici nĩguo kũrathiĩ ũkamenya ũyũ nĩ anjũria ĩ ke ndĩange mbeca no mũico nĩndĩramenya ndakahikia hagoka ũngĩ nake taguo hagoka ũngĩ ũbatiĩ ũkorwo na misimamo okorwo nĩ ũramenya ng'ania nĩ anjũria na ndĩrenda kũmũhikĩra mwĩre sa na rĩu rĩ ndũngĩkĩmwĩra atĩ rĩu ĩkũndĩti mwambe mũndĩti mwambe mũmenyane nĩguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũramenya thĩinĩ waku ndĩrenda mũndũrũme ũhana nona koguo wamũrora rĩ nĩ ũrona features icio ndarĩ nacio koguo ona mwandĩti mĩaka 10 ndakagĩa features icio no rĩu ũngĩmwĩtĩkĩra rĩ no mwambĩrĩrie thabarĩ rĩu wamwĩtĩkĩra rĩ nĩ mũkwanjia mwambie thabarĩ ya kũndĩti kũmenyana yani na bado watho-inĩ rĩ watho-inĩ wabatiĩ kũhikio nĩ mũndũ wa area yanyu mũndũ mũyaine ti atĩ mwambia kũrania kwanyu nĩ kũ wĩ wa kabira ĩrĩkũ kĩwatho yabatiĩ ĩyo yanja nona thimũ ĩrĩa yagarũrirwo atĩ nyeki yanja ndĩrĩkaga nĩ kũgarũrĩrwo nĩgetha rĩrĩ waganu ũrĩa mwarutana kũrĩa rĩ rĩu ũkĩgĩra mũirĩtu kũraihu kana ũgĩthiĩ kũhika kũraihu rĩ rĩu gũtirĩ ũkũmenya waganu waku nĩ thimũ yarehirwo ya kũrehe waganu no rĩu tuge ta kĩhindi-inĩ ta gĩkĩ rĩ tondũ ta rĩu ũmenyete andũ aingĩ marakĩrũmĩrĩra watho rĩ ta rĩu tuge we nĩ ũrarũmĩrĩra watho na kandere renda gũkũhikia ikaraga na gũkũ ndũnyũ njerũ unaona na we wikaraga na gũkũ ngũrio nditũ gwĩtagwo rĩu rĩ nĩ mũkwambĩrĩria process ya kũmenyana mũkĩndĩti rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ marĩkũ mwagĩrĩirwo mũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu nĩ mwakinya nĩ wamwĩtĩkĩra na nĩ mwambia courtship tuwe gĩtwo courtship mũgũthiĩ mwarĩtie ũkahora ikinya gwa ikinya ti muoya na atĩ nĩ courtship nĩ mwatwarana ũrĩrĩ mũthiĩ Airbnb wonage mũndũ ahiũkĩte na ngũta ici akĩingĩra Airbnb tondũ rĩu rĩ mauga nĩ courtship na rĩu ũmenye mũndũ agĩũka gũkũria rĩ no egũkorwo ahithĩte kaũndũ kaũndũ egũthiĩ ahithĩte rĩu ũgũthiĩ ũkamenyete ũkahora rĩu mũngĩrũga ũthiĩte kũrĩa rĩ acoke rĩu athiĩ arute true colors yake rĩ nona nĩ wathĩnĩka rĩu agĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ wamwĩtĩkĩra rĩ nĩ mwambe mũmenyane yani ndũgathiĩ ũrũgĩte tiga kũreka kũnyitanyite atĩ tondũ nĩ mwaiguana ĩkũhagi yes just a peck yani rĩu kiss ĩgũkĩra rĩu harĩa mũthiĩte piũ rĩu nginya nĩ ta mũhikanirie gũ nĩ kũraritũha nĩguo we ikarĩte hau nĩ ũrathikĩrĩria maũndũ maya nĩgetha tũgitĩre rĩrĩ tũgitĩre mathĩna maya maroka thutha tarĩu we wĩ mũirĩtu wĩ watho-inĩ rĩ tarĩu niĩ rĩ ngĩthiĩ njemanie na arata akwa rĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga kaingĩ ngĩthiĩ nĩ kũhag you hug somebody no ũhagi mũndũrũme nĩ ũkũmũhagi but make sure yani karĩa kahaha ti ũthiĩ ũkomere atĩ arakomera gĩthũri gĩaku ayo takĩrĩ hagi kahaha ti hagi rĩu ĩyo yahagia gũkomera gĩthũri rĩ mũndũrũme ũngĩ ca tiga nayo ũguo rĩu no karĩa kanini ũguo nĩ ndanyita haya rĩu rĩ rĩu tuge nĩ muonana na nĩ mwaiguana na nĩ mwakĩmenya no ũguo mĩeri igana ũna haya rĩu what next rĩu next rĩu ti gũkĩhikania rĩu tiage gũtware gwake okorwo rĩu mwakĩiguana biũ nĩ ũkũhũthĩra njĩra o yothe ya kũhikania ĩhĩ mũbange ũhiki kana nĩ kamwiste kana kĩ what will happen rĩu kĩhiko kĩa mbere nĩ kĩa Ngai gĩkĩragwo mũhũri nĩ Ngai kĩa mwanake gathirange na mũirĩtu thingi by the way mũirĩtu nĩ thingi mwanake nĩwe gathirange rĩu rĩrĩa mũiguana nĩ mwendana rĩ kĩu nĩ kĩhiko direct kwĩ Ngai koguo ona mũngĩaga gũthiĩ gwĩka neti na kĩrĩ mwĩtik no rĩu ũngĩkĩigua mũhino ũhoti kana kanitha yanyu nĩ rakiuga kũrĩa ũthiaga nĩ mũgwĩka ũhiki rĩ no mwĩke ũhiki wa neti mũthiĩ mũciĩ mwarie na aciari indo imwe tio kĩndũ mũgĩkĩrute bas mwĩke ũhiki
Okay. Ugo apart from gweka hiki wa neti ri mukorwo ni muiguana ri na muthie gwa kuria aciari mumamenyithie ri na ukorwo ni murakiruta indo murute ri kuhoya kirathimo no muthi na mbere hatari na thina wothe niguo okay yeah we niguo wekire yeah okay ni ndiekire hiki wa neti by the way okay ugo hiki wa neti to kiria riu umenye atiriri ni riu ekehuthire kanitha kanitha nyingi tha ici ri itirabuata mitaratara ino i watho-ini bora we ona uko wi mwaganu kana kiri wekira neti ukerwo ni watoria te muiretu ni ahika no igwa wa twacoka kwi Ngai mitaratara ni uno koguo no ngekira neti na ni urehurithitie na guku thutha ri niki kiu weka atire ni ku waste no uhinga watu onithia ati wi muthingu na kitondu neti ya gwitirugamagirira thingu by the way reke ngwire ni kuri ona mundu wonaga arugamite haria na neti wamenya bara ria mundu ucio ahuritwo ni arume kana murundurume ucio bara ria atamuranite ku nginya kaigwo ni atia okay koguo riu kihiko ni haria kiambiriria we wi muthingu no ni muthingu na ni muigua na ni mwendana kiu nikio kihiko haya riu no watonya kihiko-ini wita mutumia riu ni mitaratara iriku ingi ukuoya riu nigetha uhote kurora muthuri waku okay riu waingira kihiko-ini riu wi watho-ini ri riu he maundu meguthie riu mebangite ni ubati gwathikira muthuri waku no ti kumwathikira ati riu ati angikorwo riu ni akwira mwiki undu urona ni umanite na ni ukirukite watho au ni ubati kumu question haya reke nyambe nguri undu ungi hau utanacokia hau no nginya uhikio ni mundurume wi watho-ini eyo niyo simple eyo niyo better tondu muthuri ni ukoragwo na hinya kugarura muthuri muthuri ni simple kugarura mutumia aingire mitaratara-ini yake no mutumia kuga ni kugarura muthuri no ikare niguo koguo oko muiretu niwe wi watho-ini ri hoya tu kana thaitha Ngai akuhe mundu wi watho-ini okay hau ni ndanyita haya riu ni wagirirwo muthuri haria tuma muthuri ndagakwire maundu makirukaine na watho riu hau he guthie he igite kahora okay yeah riu ni mwagikinya ni maundu ma wendo he mitaratara iria mwagirwo kurumirira ya watho ini teriku thikũ ici hena maũndũ ndĩigua magĩthiĩ na mbere ngakĩanga na kanua whatever indo icio kĩ watho sa nĩguo haya tatarĩria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka yani ndũgathiĩ ũkĩrũkie atĩrĩrĩ atĩ nĩ wakana gũkũ igũrũ sorry ati ndu twi ngomanio-ini niguo tiga kuga atiriri ati angana guku iguru ngari yaka wiki atia wagirwo gukinya wi mundurume o hau hetwo hiti uguo kuma haha uguo ri guikuruka uguo ni hatagirwo ni gukira ndina kunyita wi mundurume na mune mwakinya hau ito tiakiuga horo wana gukuthi tuki uguo ni hau wagirwo ni gukinya ndubati gukira hau haha ndubati gukira hau ndubati gukira hau niguo kania no horo ucio niguo atire kiwatho ndubati gukira ai niguo ariki ora ina madamu ria cio ai kafonge u haha ndubati gukira thina uniki tondu yani ndauga haha ni riri mundurume ni etekeretio kuhutia basti ya mutumia wake kuhutia ona uguo ngi ni etekeretio nduki we wauga haha haha riu na guku iguru ndubati guthie ti uguo nguragia na kanua wa mukis no kahauthi uguo ndubati guthi kuthi ku tigana ku pio kiria na kanua na kanua riu ndirakiuria riu ndie ndiguga ni hau
ndio kanua ndobati gukira uthi na kuu Eh. na kuu tigira kiria mwena ucio ungi oh mutumia ona mutumia ndobati guthie na kuu the reason why niki no hena gitumi undu ucio ni mugiro atia niku nyonia maandiko so wajira the main reason ni yakwa gwika uguo niki Yeah. niru mundu taru mundu no mundu wikaga uguo no endio muheriri gitumi kiiganu kia kwaga guthie na kuu na kanua undu ucio ni thahu uguo the moment weka uguo no athaha hina ni giko kiuru muno gitwara kanua ni kuri andu maiguaga uguo makarigwo uria arauga uguo ni thahu uguo taru wewe mutumia wi watho-ini ni muonana na muthuri waku na ni mwahikania mwi kihiko-ini riu angikwira undu ta ucio ndwagirirwo ni gwitikira ucio tigana guo ucio ndubati gwitikira ona uko ni muthuri guo na riu njuri atiriri tondu riu muthuri waku yangigikwira okorwo ndugwika uguo nawe ugibange riu kaba tutigane riu ni ukuga no na wite Ngai akurwirire to ni wogiritie na hindi yothe ungita Ngai ati warugama na watho wake wamwira ndwirira ni ukurwirira muthuri angigikwira we ni arenda uguo riu we hariwe we atakire guthahana niwe na riu kiu nikio ngugite atiriri menyerera muno kuhikio ni mundu tari watho-ini tondu ungihikio ni mundu wi watho-ini ndari hindi agagukinyia hau okay nikio ngugite we thaitha Ngai kana ng'ang'ana tu we umie nginya ucemanie na mundu wi watho-ini ni ndanyita aya riu maundu macio ngwiciria huru andu ni makiigua by the way riu ni mwagikinya maundu-ini macio na ni watariria wega ni hari hindi iria mutagirirwo gukorwo mwi undu-ini ucio hindi yothe wina kahinda kana hindi yothe uraura ubati kuonana na muthuri waku o kuonana tu gukomania guikarania uguo taru mwe gukomoreri umwe gukomoreri umwe ti uhoro no riu ngomanio sex mutifatie no gukorwo ati guikarania nyumba compound ni sawa watho ndugiritie na riu ri warikia kuona ri ni hinda riri wagirwo ni guikara nigetha kana ni immediately wa uhoro ucio wathira warikia riu thakame yathira ubati guikara 7 days purification hau niho utheru ugakorwo riu wi mutheru 7 days no kiura mundu uria ungi wena ndangikua what rĩngĩ wikare thikũ cia mbere 4 ucoke nyingĩ thikũ ingĩ 7 nini ukorwo clean muthuri ucio ndamwiguira tondu ndũngĩkweta ndũrĩrĩ okona we ko tari mundu niki mutumia ona mutumia kiri mundu me mutumia feelings cia ndio haria ciuma ndũngĩringithania na mundu no ere ni mafataraga wikare thikũ 7 what haya riu waikara thikũ 7 from there na riu mwakomana na muthuri waku ri mugia thahu utanirite thikũ 7 yani hindi ciothe anytime any day mugia thahu no thahu ni kindu ungithamba uthere no mungikomania we na thakame kana ukiona ni mugiro na mugiro ndungithamba mugiro wikagwo atia mugiro riu yani ni watwika giko kindu riu kiuru kindu kimagi mbere ya Ngai ugeka atia niguo mugiro ucio guthire hau ni haritu riu hau ni haria riu ugaga riu itwiro ria kinya riu ni ukerwo to riu ndungihota kwiruca hau no riu utoi hatire na thina tondu ni kuri andu mekaga uguo matoi no riu wamenya riu kuma hau ugethema muno no riu tondu mutumia njuri etu tondu mutumia ni arikia kuona ri na fiu ni mutheru ri riu hau naho ni thahu gukaka ni mugiro atani ni tethi kumugwanja kisia no thahu hau ti mugiro no riu ki mutaratara no riu ki watho ri ki watho fati guikara thiku 7 ni thokoro riu wi igana kuigana mutheru iri riu hindi yo tuge uhoro-ini wigie kugia ciana ri
nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũkũhũthĩra nĩ mũkũhũthĩra family planning kana mũgwĩka atĩa? Okay, kĩwatho-inĩ family planning ti njega. Ti njega. Na nikio ciahũthĩrwo nĩ iroka igathũkia mũndũ. Ũgakora wahũthĩrire nginya nĩ wathiĩ waga mwana kana wagĩa mwana wĩna thĩna. Na ikarehe mĩrimũ mĩingĩ. No rĩu watho-inĩ watho-inĩ ndũbatiĩ kũhũthĩra ndawa. Na mũndũ Ngai nĩ aheanĩte mĩtaratara, yani nĩ ũhotithĩtio no ũhote gũtara thikũ. Ũkorwo nĩ ũgũtigithũkania ciana ciaku no ti ndawa ũrahũthĩra. Thikũ gũtara atĩa? Okay. Thikũ cia period mũndũ wanja ũbatiĩ gũtara kuma rĩrĩa wona drop ya mbere. Thakame ya mbere, itata rĩa mbere rĩa period. Ĩyo nĩ thikũ ya mbere. Ũtare nginya thikũ 10. Thikũ 10? Kuma rĩrĩa wona drop ya mbere. Thikũ 11 rĩ, yani mbegũ cia mũthuri nĩ cikaraga thĩinĩ wa mũtumia mathaa 72. Icio nĩ thikũ 3. Koguo rĩu kuma thikũ ya 11 rĩ, no wohe nda, no ndũkuohera hau. Mbegũ nĩcio cigũkorwo thĩinĩ waku. Rĩu thikũ ya 14 harĩa itumbĩ rĩaku rĩkamachua no rĩũke rĩbatarizwo. Yeah. Ũguo yani harĩ mweri mũtumia ohaga nda mũthenya ũmwe tu. Mũthenya ũmwe tu nĩguo ĩkoragwo active ũndũ angĩgĩa ihu thikũ ya 14. Thikũ ya 14? Yeah. No rĩu ũngĩkorwo tuge nĩ but to be safe kũringana ũrĩa uga rĩ. Watara thikũ 11 rĩ. Icio 3 no icio 3 umenye weka atĩrĩ. Nĩ 50 no ũgĩe. 50-50. No rĩu wakĩria harĩa thikũ ya 14 ũguo. Kũu ndũngĩgĩa. Ndũngĩhanda, yes. Ũguo okorwo nĩ ũrenda rĩngĩ mũtumia ndakohe kĩrĩa rĩ ihu rĩ. Ũtare from day 1 nginya tarĩki 14. Nginya 10 days. Ũcoke ũtare ingĩ 3. Okay. Yeah. Nĩguo. Mũthuri nĩ kĩarandora ũru. Ndarĩrio ini arĩa megũkũ. Ndĩra mũthuri wĩ haha ũyũ ũhoro wa watho na ndĩramũria kĩũria ngona no kũndora arandora manyira. Hau ngwendaga gũ-clarify wega. Ũguo handũ ha kũhũthĩra family rĩ, wona drop ya mbere ũgatara kuma hau. Thikũ 11. Yeah. Ĩtigwa njĩra thikũ 11. Yeah. Thikũ ici 11 rĩ, ũguo nĩ ũgũkorwo rĩkĩtie thikũ ciaku cia kuona na iria 7. Okay. Watara thikũ 11 rĩ, rĩu akorwo nĩ mũrenda mwana no mwambie gwethera hau. Ĩtigwo? Na akorwo mũtirenda rĩ, rĩngĩ nĩ gũ-plan rĩ. Ndũkwamba kuonana nake. Ũtare thikũ ingĩ 3. Nĩguo. Ĩtigwo? Rĩu kuma hau nĩ ũguo ndũngĩgĩa nda rĩu. Andũ arĩa rĩngĩ ũkoraga cycle yao nĩ kĩragia tuge kaingĩ mũirĩtu athiaga thikũ cigana 3 kana 4? 3-4. Ya arĩa ũkoraga nĩ makĩragia. Na hena angĩ mathiaga 5 bado. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ agwĩka atĩa? Okay, rĩu haha nĩ ha cycle ĩrĩa ya gũikara mũndũ mũtheru. Okay. Mũndũ wa nomo tuge wona he mũndũ wona thikũ 2. He wona 3. He mũndũ uraga thikũ 4. Ĩyo nĩ period tũrarĩrĩria ũhoro wayo. He mũndũ ura thikũ 5 ona he ũngĩ ũngiura 6. Rĩu ĩyo rĩ cycle yothe nĩ thikũ 7. Thikũ 7 atĩa? Yani warĩkia wambia kuona drop ya mbere rĩ, batiĩ rĩu gũikara wĩ unclean thikũ 7. Ona wona thikũ 2 rĩ, rĩu ũtarĩ icio ingĩ nginya ikinye thikũ 7. Aya, ngũnyitĩte atĩ nĩ warĩkia kura ũtarĩ ingĩ 7. Hau nĩ ha rĩrĩ, hau nĩ ha mũndũ wĩ abnormal, yani ũmũthĩ wona thikũ 2 rũciũ wona 5, kewona next month wona ingĩ 7, waura thikũ 7 ũguo. Ũngĩkĩria cycle yaku tuge for example niĩ nyona thikũ 3. Ĩngĩũka 4 rĩu ũbatiĩ kuongerera ingĩ 7. Tondũ rĩu ĩyo nĩ yatuĩka abnormal.
no angĩkorwo thĩna ndĩnaguo. Okay. No angĩkorwo ũthiaga ya kawaida cycle ĩyo yothe ũbatiĩ gũtara thikũ 7 kuma rĩrĩa wona mbere ũtare thikũ 7 rĩu thikũ 7 ciathira nĩ ũgũkorwo wĩ mũtheru wĩ mũtheru no monane na mũthuri ũhange nĩ hangi aritũha we nĩ cikoingĩhĩte mũno wiki okay yeah hau nĩ ndanyita ũguo mũndũ ũtarĩ cycle yake ĩtarĩ normal nĩ wagĩrĩirwo gũtara thikũ icio yani wone atĩ mweri ũyũ ndona thikũ 2 next month cioka 4 kana ona nginya ndaikaranga yacoka okay rĩu ũcio nake mĩtarĩre ya gũbanga ũciari rĩ agũtarwo kawaida rĩu ĩyo nĩ ĩritũhaga tondũ rĩu nona harĩa ũngĩeka kĩrĩa rĩ no thikũ ya kũhanda bado nĩ ĩmwe nĩ ĩmwe ya 14 okay nĩ ĩmwe no rĩu no ũngiuga atĩ next month ngenda gwĩka ona rĩ narĩ no ũtukanĩrwo tondũ rĩu ndĩgũkĩra harĩa bati gũkĩra rĩu mũndũ ũyũ tondũ rĩngĩ ũkoraga rĩyo nĩ ta hormone imbalance na rĩngĩ nĩ ũra discourage ũhoro wa kũnyua ndawa na gũthiĩ thibitarĩ rĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ kũrĩ ndawa cia mĩtĩ cia kũ balance hormones although rĩu niĩ ndingĩhota gũtarĩria nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ no kwĩna andũ mohĩgĩrĩire mĩtĩ angĩkũhe akwĩre nyua mũtĩ fulani ũguo handũ ha kũnyua ndawa kaba handũ ha kũnyua ndawa icio cia atĩ nĩ bamĩrĩ na kĩrĩ icio kaba gũcaria ĩyo ya mĩtĩ na kaĩ gũtarĩ mĩtĩ ya gũbanga ũciari nĩ kũrĩ bado nĩ kũrĩ tũbegũ twa gũbanga ũciari ĩyo nĩ mĩũru aca kĩwatho ti mĩũru okay ici ciĩkĩrĩtwo makemiko thia ũgathecwo ngaiki ũgeka atĩa icio nĩcio njũru yeah okay tũtiambĩrĩrie ũhoro wa kwendia ndawa icio cia mĩtĩ tũtonge mũthuri ũyũ arandora ũru araigua ndagweta mbia karakara rĩu rĩ ũguo the best thing nĩ gũtara thikũ of which it is not harmful na nĩ better mwĩrĩ waku gũkorwo wĩ nomo yes tondũ nona rĩrĩa wambia gũthiĩ gũthecwo cindano icio na kĩrĩ hau nĩho hormones nginya cithũkagĩra ũgakora rĩu ũrathecwo cindano ũgatiga kuona kana ũkaura throughout mũndũ ũngĩthecwo cindano ĩyo kana ekĩrwo ndawa ĩyo aure throughout ona rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ watua ũgetha mwana rĩ tondũ kau nĩ kandireaga nĩ gagũkũndireithia mũno okay rĩu mũthuri nake rĩ angĩkiuga we handũ hau we nyue ndawa no wĩke maũndũ macio we nĩ agũkĩhũthĩra protection ici makĩhũthagĩra ũguo nĩ ũru mũthuri kũhũthĩra kĩwatho mĩbira nĩkĩ rĩu hau reason no nditũire gũtarĩria but okay nĩ gũtũhe gĩtũmi urira ndarenda kwaria nĩ ngũmwĩta haha nĩ agũka gũtarĩria ũhoro ũcio ũguo rĩu mũthuri maũndũ macio ca okay rĩu rĩ nĩ mwagĩka atĩ nĩ mwagĩthiĩ ũguo rĩngĩ mũtumia nĩ agĩa kĩrĩa nĩ aritũha he maũndũ agĩrĩirwo rĩu nĩ kũrũmĩrĩra rĩrĩa mũritũ ta rĩu gũthiĩ clinics kĩũguo maũndũ ta macio mothe kũringana rĩu no rĩa tũhanĩte thaa ici rĩ no ũmbi-inĩ wa Ngai korwo gũtiagĩire thĩna rĩ mũndũ ũbatiĩ woha nda rĩ ũkorwo wĩ safe to the last day na nĩkĩo atumia tene kana aciari cũcũ itũ mũndũ aikaraga mũciĩ ndarathiĩ kiriniki akanyitwo nĩ ruo rwa kũgĩa mwana akagĩa mwana nyũmba kagĩa mwana wega biũ na akenderea no thaa ici ũrĩa kũhana rĩ ndũngĩikara mũciĩ tondũ nginya kwĩna arĩa CS ũrerwo ndũngĩgĩa mwana nomo rĩu ũngĩikara mũciĩ nona ndũngĩhota gwĩthĩnja ũrute mwana no nĩ harĩa tũmire mĩtaratara-inĩ ya Ngai okay ũguo rĩu gũthiĩ clinic ti thĩna no ũthiĩ no ũthiĩ nginya rĩrĩa rĩu tũgũcokia ũndũire wa Ngai tũkorwo rĩu tũtigũkorwo na complications wagĩthiĩ ũgakĩheo kana rĩu kahĩĩ rĩ tondũ kĩara njiguaga kahĩĩ kagĩrĩirwo kũrũa na thikũ 8 hau hathiaga atĩa thikũ-inĩ icio 40 okay mũtumia rĩu kahĩĩ karuaga na thikũ 8 koguo thikũ 7 rĩ mũtumia rĩu nĩ akoragwo eheranĩte na thahu nĩkĩo wĩrĩtwo thikũ ya 8 karue tondũ rĩu ndũngĩthiĩ gũkorwo na thakame igĩrĩ nyũmba yani magongona merĩ nyũmba nĩkĩo karuaga na thikũ 8 ndũbatiĩ gũkĩria hau na ndũbatiĩ gũkaruithia mbere ĩtakinyĩtie thikũ 8
Rĩu thikũ 40 ũgũtara kuma mũthenya wa mbere. No rĩu ũnyitithani ici mũgwanja cia rĩu kahĩ karue wongerere ingĩ 33. No rĩu karua ũtare thikũ 33. Haya kairĩtu nako. Kairĩtu mũndũ ikaraga 80 days. Yani nĩ double ya kahĩ. Kuma rĩrĩa gaciarwo ũtare thikũ 80. Na rĩu kairĩtu bado mũtumia akona thahu wiki 2. 14 days. To nĩ double. Okay. Rĩu macio ĩyo nĩ Bible. Although na ithuĩ akori no gwĩciria mĩtaratara ĩyo nĩ tũrũmagĩrĩra. Tondũ ta rĩu mũtumia angĩgĩa kahĩrĩ aikaraga thikũ 7. Gwake gũthiĩ gũkahoyo nĩ athuri. Ningĩ agaikara thikũ ingĩ 33. Rĩu nĩguo agoka kanitha. Kairĩtu thikũ 14 agathiĩ akahoerwo gũgatherithio. Agaikara thikũ ingĩ 66 days I think. Acoka agoka. Ũguo nĩ mũrĩ thahu andũ aya. Sawa. Okay, rĩu mwana ũcio nake rĩu kahĩ nĩ karua. Rĩu kambia gũkũra rĩ. Harĩa gakemenyera nako kambia rĩu kũrũmĩrĩra mĩtaratara ta ĩrĩa ithe arũmĩrĩire ya watho. Kairĩtu nako gakinyia mĩaka ta yaku kambĩrĩrie kũrũmĩrĩra. Nĩguo. Rĩu gagĩkũra rĩu gũgĩthiĩ ũgĩkahea mĩtaratara ndũbatiĩ gwĩkona. Okay. Hau nĩ ndanyita. Rĩu rĩ mũndũrũme wĩ watho-inĩ rĩ. Mũndũrũme tuge mũthuri waku we mũtumia na mũthuri waku akorwo hihi umenye nĩ arauma nja ya kĩhiko. Hau hangĩthiĩ atĩa rĩu? Okay. Aya. Tuge ena ka side chick handũ. Kĩwatho mũthuri atuagĩrwo nĩ atharia angĩoya mũtumia wene. Okay. No angĩthiĩ oe kairĩtu thingi. Watho-inĩ ataragĩrwo nĩ ahikania rĩngĩ. Kairĩtu thingi gatethahĩtie. Hau nĩ hega we. Akore kairĩtu thingi. Gatirĩ konana na mũndũrũme ũngĩ. Ataragĩrwo watho-inĩ nĩ ahikania. Na hau no ngĩthiĩ kũrũithia Ngai atĩ mũthuri wakwa arekire. Ngai ndangĩkũigua kwĩra ũcio nĩ mũtumia rĩu wa kerĩ. Ĩrĩa angĩkorwo mũthuri ndararĩ na intention ya gũthiĩ kũhikania rĩngĩ no waganu. Rĩu waganu ũcio nĩguo ũrarehe thĩna itũra tondũ rĩu atiga ũnũha mũirĩtu. Rĩu ũcio arĩkia kũnũha rĩ akahikio nũ. Na watho-inĩ ũbatiĩ kũhika wĩ thingi. Nĩkĩo eragwo weka ũguo nĩ wandĩkirwo igũrũ nĩ wahikania. Rĩu ũcio nĩ mũtumia waku. Rĩu angĩgathiĩ ahike we nĩwe watũma atharie na nĩ ũkũhũrwo. Bohorere ũguo nĩ tũgũcoka hau. Mũtumia nake wĩ watho-inĩ rĩ yangĩthiĩ na kũu kore mahapa kule kĩũguo. Kore nĩ akoma na mũndũ ũngĩ. Rĩu ũcio nĩguo waganu ũrĩa Ngai nginya ehũgũraga na kũngĩ ũtakaone. Arĩkĩ wahua mĩhũni. Ona angĩkoma na mwanake gathirange. Waganu rĩu atakĩrĩ thingi. Mwanake akĩrĩ gathirange. Hau nĩ arathiĩ kĩrĩ. Ũtharia. Angĩkorwo mũndũrũme akoma na mũirĩtu thingi nĩ mũtumia rĩ. Mũtumia nake agĩkoma na mũndũrũme. Mũndũ wanja atagĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na athuri erĩ. Ndĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na magongona merĩ. Ũguo mũtumia ta botarĩria hau ha mũtumia tondũ ndona ta he harikĩru mũno. Ũguo mũtumia gũkoma nja. Mũtumia mũhiku kana mũtumia wĩ gwake ndũbatiĩ kuma nja. Ona mũthuri angĩ rĩu hau rĩ hau nĩ harĩa rĩu ũngiuga atĩ mũthuri waku nĩ mwaganu rĩ ũmũrũithagia na watho. Ũcokaga watho-inĩ ũkera Ngai nĩ ũndũ wa haha na haha na haha ĩkona. No rĩu ũngĩoya ikinya ume rĩu no ngĩthaitha Ngai. Na waganu wa mũthuri Ngai nĩ anga nĩ abĩbire athuri. Yani na njĩra nene mũthuri nĩ ahetwo kĩrĩa nene priority nene mũno tondũ nĩwe mwaheirwo watho. Na nĩ amenyekaga rĩu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ we wauna watho wĩ mũthuri nĩ ngũkũgũtha. No mũtumia ũngiuna watho ũgũthagwo na kĩrĩa yaku. Nginya itũra nĩ rĩhũragwo nĩ ũndũ wa mũtumia ũngĩagana. Mũthuri angĩagana rĩ nĩ agũthagwo binafsi. No mũtumia ũngĩagana ũrumithagia nginya itũra.
itura rĩo riũkie nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe nigetha rĩu wĩtĩkie mũtumia nĩ ekĩrĩirwo mĩhaka kwaga waganu, yani waganu wa mũtumia Ngai nĩ aũthũire na njĩra nene mũno mũno mũno. Atumia rĩu na ndũngĩhota gwĩthahũra. Atumia rĩu maragĩka ũguo rĩu nĩo maratũma bũrũri ũhane ũũ. Ũguo mũtumia gũkoma nja ya kĩhiko nĩ waganu mũnene. Haya tucoke haha rĩu mũthuri rĩ nĩ athiĩ nĩ acemania na kairĩtu thingi gathirange ũguo tũkugaga nĩ moyana ũguo kairĩtu kũu agĩrĩirwo akahikie. Abatie akahikie akũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩkũ? Rĩu to nĩ terĩ no ĩrĩa ya harĩa no nĩ abatie bado ambe akwĩre rĩu rĩrĩ ndĩronire atanathiĩ kana athiĩte. Abatie atanathiĩ oke akwĩre atanathiĩ rĩ nĩ abatie akwĩre atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩraigua naĩ na abatie gwĩka naĩ mũiguithanĩrie. Nĩkĩ wagĩte harĩ niĩ we andarĩria rĩu rĩ nĩ wĩiru nĩguo tũmaga rĩrĩ atumia nĩguo mahana wĩiru nĩguo tũmaga rĩu mũndũ ambie kũria ciũria icio. No atumia arĩa watho atene ya Ibrahimu na ũrĩ matiametĩkagĩria nĩ sawa nĩ mwana ĩ sawa kĩoeng'ania aya ona nĩ mathiaga gũcaranĩria. For real we no wĩtĩkire? Nĩ haritũ no rĩu hakinya rĩu rĩa watho rĩ tũrore hau ha watho we no wĩtĩkire ũguo mũthuri waku agĩakwĩra atĩrĩrĩ Shelmy ndĩna kahiga nyonete handũ mĩgatha kai gaka ndĩrigua ndikũrũma ngaigua ta ngumwo nĩ ngoma na rĩu ndĩrenda mũtuĩke mũrĩ erĩ no wĩtĩkire? Rĩu kũringana na atĩ watho-inĩ rĩ rĩu nĩ aramenya he harĩa mĩtaratara ĩkũmuoha mwena wakwa. Andũ maregaga nĩ rĩrĩ ndĩrenda wambe ũnjokerie harĩ we ũnjĩre no njĩtĩkire kana no njĩtĩkire. What? No njĩtĩkire tondũ wa rĩrĩ nĩ ngũrega na njuge nĩ ndarega no angĩkorwo nĩ atuĩte itua rĩ rĩu egũthiĩ kũmũhitha nakũu. Okay no akĩrĩ watho-inĩ atakĩagĩrĩirwo nĩ kũmũhitha no rĩu nona nĩ onire tayari na atua ngoro-inĩ nĩ aramũhikia ĩyo bado nona nĩyo. Ũguo mũthuri ũcio nĩ mũthuri wĩna merirĩria ma kĩmwĩrĩ tondũ wa rĩrĩ agĩgathiĩ kuona rĩ tondũ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ according to me njagĩrĩirwo nĩ kwamba gũkũria nona ngũria atĩrĩrĩ nĩ njiguaga ta ingĩhikia mũtumia ũngĩ no ti atĩ thiĩ nyone njũke ngwĩre rĩu nĩ ndona nĩguo tũkugĩte rĩu ambe anjũrie na njigue kana nĩ ũgwĩtĩkĩra wahe ngwahendi rĩu ngĩgwe kĩwanja kana no rĩu no imagine atĩ arakũria tonete ũmwĩre atĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩtĩkĩra kuga ũkĩrĩ watho-inĩ rĩu wĩtĩkagĩra nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ arakwĩra ho no ndũbatie bado ndũbatie ũcio bado no kuogoma. Okay ndũbatie rĩrĩ ndũbatie atĩ gũthiĩ gũcaria rĩu ũroka kũnjĩra ho ũguo rĩu we ndũgĩkorwo wĩna thĩna na atumia ya watho mekuoya matagĩkorwo mena thĩna mũtikĩrĩre athuri ũrakorwo ũtarĩ na thĩna nĩ rĩrĩ bado Ngai nĩ akũgitĩrĩte he mĩtaratara ĩrĩa mũthuri ekũheo na nĩ gũthiĩ rĩu hau nĩho ekũgitagĩra ũkahana tongu akona aka nĩ ngũremwo. Mĩtaratara ta ĩrĩkũ ta njĩra? Tondũ mũthuri erĩtwo atĩrĩrĩ ũngĩgakinya wone nĩ ũkũhikania rĩngĩ rĩ maũndũ marĩa ũrekagĩra mũtumia wa mbere ndũkanyihanyihie. Koguo wendo ũrĩa ararĩ naguo nani rĩ ndabati kũnyihia atĩ ahe ũrĩa. Na kĩngĩ maũndũ marĩa mothe maũndũ marĩa arekaga ndabati kũnyihanyihia. Rĩu hau nĩho akinyaga rĩu ũkona nĩ ahorera tondũ akona ndekũhota. Okay. Thaa ici mũndũ arathiĩ ahikania na kũu akariganĩrwo mũtumia wa mbere rĩu kamũtigania na kũu karĩa thĩna tondũ nĩona kĩ rĩu hau nĩ kuna watho. Na nĩkĩo ũrakora rĩu nĩ athiĩ sawa kena nĩ ithiĩ na gũkũ tũgagĩcemania hwaĩ-inĩ. Hau nĩho rĩu waganu ũraingĩrĩra. Ũguo ta rĩu mũthuri wakwa agĩũka akwĩre nĩ ona mũirĩtu ũngĩ rĩ we ndũrĩ na thĩna ona no mũthiĩ mũmũmeet kana okay rĩu bora nake rĩona agĩũka kũnjĩra rĩ nĩ ngũmũririkania rĩandĩko rĩrĩa ũririkane harĩ mĩtaratara ĩrĩa nĩ ũkũhota. Wauga sawa rĩ na niĩ rĩu ndikanakinya handũ nĩ ngũrĩra atĩ tondũ rĩu nĩ atigire gwĩka ũrĩa arekaga
uguo riu we no ukorwo utai na thina muguikara nyumba imwe kana angiona tuikara nyumba imwe no tuikare watho ndugiritie na ni muko mwisafi wetho ndugiritie no na ngiona na ku no waikare watho yani hau ndwikirirwo mihaka ati kuria gukumuigana ki watho ndo hatiri handu wiritwo ati no wage guikara okay yeah na enda kumutwara kauti akamutwara hamwe no ru ni ha bible yugite hikia tumia eri tandutira nyandiko riu tutarario wa ni wajira ibuku ririku tungithoma okay ibuku riria tungithoma rionanie ni mutumia wa keriri ni ru ria mitaratara yani ndufati yani maundu mari utafati gutiga gwikira mutumia waku no riria kuga ati ohikie mutumia wa keriri hatiri watho hatiri maandiko-ini tondu ti must yani ti by force ni uri ungienda ri uri ungihota ungiigua riu ni wenda kuhikania ri riu ukaheo mitaratara ti ati no nginya ati wirwo ati saimo hikia mutumia ungi we hikia mutumia ungi uguo tore gukoragwo na watho ukerwo ati ndukanarie ndukanoragane yeah riu muthuri uyu tondu ni ahikie riri yangikaigua kuhikia wa gatatu na wa kana na ni arakihota kurumirira mitaratara iyo yothe wa gatatu no wa kana ndirwa kana metegeretio no wa keri ni yes ni no akigwe riu na ni gukigia na wa gatatu na wa kana tondu ni ndirakihota mitaratara iria beno ukoro wina thina ungigwa hena wa gatatu uroka tondu wa keri ni ugitikirire ri wigwe riu hena wa gatatu na wa kana iyo nake ni ngurigwo hinya cio araruta na bado ni hekurituha okay no njigwe ngoro ni irathii rituhi ni kurituhirwo ngoro ndarakunyihanyihiria wendo no korwo yani atumia ni tumbitwo na kauiru fulani na ti wiru muru kindu giothe uramenya ni giaku ni uri wiru gikioyo niguo no riu ri ungimenya ati riu uyu oka tikuoyo tiguka oka kuoya thina kio kiria gitumaga riu guthuke ri ni undu riu uyu wa keri uroka ri arenda guka ku grab amwe gwatire na gatinda agikunyenya ndamuoire tondu waremirwo niguo ona no riu hangiko hafuatitwo mitaratara iyo ya kuiguithaniri na kina kiri no hatire hindi agakinya kwagira gitio yeah we auri audio ria nguga ho ndigo comment muno na hau akiuga wauga to muhaka ni mundu uri ukuhota gwika atia kufuata mitaratara iria hetwo riu na no nginya ucio rahikia akorwo egathirange akorwo ethingi yeah okay ndanyita we kumania na hau ri ngwiciria at least ni twagia na conversation njega ya muthenya wa umuthi na kuringana na ciuria riu tukuigua tukiurio ni andu ni tukahana tucokie ringi no ngiende make few remarks aikorwo wina maundu kwenda kwaria uguo tutanarikiriria no warie okay ni ndi mukenu na undu ingienda kwira airetu na anake aria matahikanitie tigai go control ni mawigwi yeah feelings mawigwi tona giko mawigwi yeah okay ati riu no waigua riu ni uraigua fiu ndungihota kwi control ringi nganga tiga gukorwo ati watengera kuhikania ni undu wa ni waigua ndungihota riu guikara utegukoma na mundu tondu riu hau hatigakinyanira uria habatie yeah ndanyita by the way ngorio ndungiri inake mutumia yo watho nyagirwo ni gwikira atia mutumia o gwikira toguo wikirite mutumia yani mutumia wothe kana ni muiritu kana ni mutumia muhikure ufati gwikira decent undu muthuru haria muthuru wakonaga agakena hatikono ni muthuri ungi okay yeah tikono ni mundurume ungi thengio muno ni guka guku na ni njui maundu macio watariria ri ni maundu mangiteithia mundu wi haria gitumi kira kiratumire ngwite ni tondu tukoretwo tukiaria na Mr. Rusho Mwangi na ni akoretwo agitariria andu horo wigie watho ni ngutariirie na awatumia amwe makauga no twende kuigua mutumia akiaria na akiatwire uria twagirwo ni guikara
so thank you nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ gwĩta haha rĩngĩ nĩ ngwenda nduka nĩ kũheana namba yaku ya thimũ no heana namba yaku ya thimũ nĩgetha tũhane ta twarĩkĩrĩria okay namba yakwa ya thimũ nĩ 0758 428 519 cokera 0758 428 519 okay yeah sawa thank you muno nĩ ngatho nĩ ngatho yeah okay nĩ ngatho mũkenu nani kũrĩ mũtũmbi nĩguo na no tũgũgĩthiĩ na mbere gwĩka tabarĩra ici so God bless you so much na mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana njoke ngũririkanie we mũciari wĩ hau we mũyuthi wĩ hau we wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩmenya maũndũ megiĩ video shooting and video editing in short ni video production twĩ haha nĩ ũndũ waku na gũkũ ngwĩraga maũndũ maya tũtikũrutaga atĩ nĩgetha atĩ tũkorwo atĩ mũno atĩ nĩ kũ benefit tũra benefit namo na nĩ njugaga ũndũ ũrĩa ndekire nĩ atĩ nĩ tondũ ndanona mayuthi mokĩte gũkũ magoka gũkũ tũkarutithania wĩra namo mũndũ agokaga train kaũndũ kau ona ndiagatangathaga ha by the way nĩ andũ arĩa tu manginyagira makanjĩra nĩ marenda gũthoma production ingĩmateithia atĩ ngamera moke gũkũ magathoma no kona mũndũ nĩ athiĩ na agakorwo nĩ enyitirĩra nĩ agĩa na handũ hake nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria maũndũ make nĩ ambĩrĩria kuoya video ciake nĩ ambĩrĩria kuona gũthondeka platform ciake na mũndũ ũcio gakora rĩu ona atararĩ wĩra rĩu nĩ ahota kwĩyandĩka na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngiuga atĩrĩrĩ nĩndĩtangathaga haha mũndũ ũrĩa gũkorwo we interested actually ona ndihotaga kwa accommodate andũ aingĩ no andũ arĩa mahũraga thimũ marĩa mbere tarĩu he kĩhinda kĩraikarĩte itanamba kũgweta ũndũ ũcio ndiragwetaga ũndũ ũcio mũno tondũ ndĩrarĩ na students arĩa ndĩrarĩ nao rĩu tondũ nĩ mararĩkirie rĩu nĩ ngũkorwo ngĩ accommodate angĩ o anini ta ingĩ arĩa magũka makũhũra thimũ marĩa mbere tũmahe chance ĩyo moke gũkũ mathome ũndũ ũcio na marĩkia mũndũ athiĩ rĩu akĩambĩrĩria mũtũrĩre na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ ũndũ wa kũhota kwĩyandĩka na agĩkorwo wĩ hau rĩngĩ wĩna mbeca no ũhote kũrĩhĩra mũndũ kana mwana waku ũguo nĩ ndarigwo ũrĩa angĩka this is ĩno nĩ field ĩna maũndũ maingĩ mũno na ndigwĩciria mũndũ no ahũte na kothi teno tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724 333313 na wagĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe na maũndũ macio mangĩ so karibuni sana na nitumwendete muno asanti